Bajeti ya bũrũri ĩkĩrokaga gũtengemanio mbunge-inĩ ya bũrũri, mwĩhoko wa arĩmi aingĩ othe metereire mĩnĩsta wa kĩgĩna Henry Rotich na nĩguo kuona mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo gũteithĩrĩria arĩmi arĩa ihinda-inĩ rĩrĩ no ruo na maithori kuona matirĩ na gĩa kwĩrahĩra. Harĩ bajeti ya mwaka ũyũ, rũhonge rwa ũrĩmi rũgaĩirwo kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 59.1, kĩgĩna gĩkĩ gĩkĩonekana kuongerereka hanini gĩkĩringithanio na mũigana wa ciringi birioni 25 iria ciagairwo rũhonge rũrũ mwaka mũthiru. Mbeca ici itanyĩtwo kũgaĩrwo honge itiganĩte cia ũrĩmi na harĩa ciringi mirioni 950 itanyĩtwo kũhũthĩka na ũthuthuria, ciringi birioni 25.1 igĩtanywo kũhũthĩka na waki wa ndemu na ciringi birioni 6.9 cikĩorotererio kũhũthĩka na ũrĩmi wa maĩ. Tũreherwo ũhoro wa gũthomithio nĩgetha tũmenye atĩ ingĩrĩma ũũ ndikũhĩa. Ĩke bajeti ya ũrĩmi wa mĩthemba yothe. Tũtikwaria wa mĩkorobia tu, tũkwaria ũhoro wa mũndũ mũrĩmi mũnini, no akorwo ena kamũgũnda kanini, angĩteithio atĩa nĩgetha ahote gũkinyĩra kũrĩma ũndũ ũcio ũngĩ mũnene. No nginya tũmenye atĩrĩ, thirikari no nginya ĩtũrutĩre magoti, tũtuĩke arĩmi a kira kĩndũ. Na ona gũtuĩka gĩtugĩ kĩa ũrĩmi nĩ kĩmwe kĩa iria President Uhuru Kenyatta athukĩirie ũritũ makĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa mũico rĩa wathani wake, arĩmi no mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna matiganĩte na marĩa nĩ hamwe na wagi wa bataraitha na mbegũ njagĩrĩru, kũgathĩkwo kwa igoti rĩa VAT na gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana kũrĩ ndawa cia ũrĩmi, gũtuthũka kwa mĩrimũ ya mĩmera na tũtambi, ũgarũrũku wa rĩera, wagi wa thoko hamwe na ũhũthĩri wa njĩra cia gĩtene harĩ ũrĩmi na iria itangĩmateithĩrĩria kũruta magetha maingĩ. Tũrĩ ma nĩ maembe me gũkũ ma maratuirwo ira no rĩu nduthi ĩrĩa ĩkuire mangĩona me mũgũnda tondũ mũtumia ndangĩhota gwĩka atĩ kũrehe transport ya nduthi ĩyo na kĩ rĩu tũhũthagĩra broker ciumaga kũndũ itoĩ kũrĩa ciumaga igoka kũgũra maembe tarĩ gũte. Ũrĩmi ũrĩa ũkoretwo ũthingithĩtio mũno nĩ ũrĩmi wa kahũa na ica ikuhĩ ũrĩmi wa macani, arĩmi makiuga ciaigana nĩ ciaigana na kũrĩa mehĩrĩirie kuoera mĩmera ĩyo theci nĩ ũndũ wa mathogora matuĩkĩru. Harĩ bajeti iria cianathomwo, bũrũri wa Kenya ndũkoretwo ũkĩgaĩra rũhonge rwa ũrĩmi kĩgĩna kĩnene ta ũrĩa ngirimiti ya hamwe ya mabũrũri ma Afrika na ĩrĩa yaiguithanirio mũciĩ-inĩ mũnene wa Maputo bũrũri-inĩ wa Mozambique mwaka-inĩ wa 2003 ĩkoragwo yathĩrĩire atĩ harĩ o bajeti ya bũrũri, rũhonge rũrũ rũkagayagĩrwo gĩcunjĩ gĩa ikũmi harĩ igana kĩa mbeca icio. Muigai wa Gathũngũ, Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro.